Mwamukeri magongo na mandwairo anyige muno makeria muturire-ini na rwimbo ruu ni niwa ni kuga ni rweru ni kunura wanga is a niwa ni kuga rwimbo ruu ni rweru ati is a niwa ni rweru. Why do you think is a niwa ndirega kuroigua saniwa iyo kiero geithi broto kamimake ka muige ari hothe okire county cia the 47 we kuria diaspora we uratuthikiriria we matatu-ine mihango-ine yaku na we okire mucie ni undu wa guthii na mbere gwithema na makeria gutherema kwa murimu wa COVID-19 #we shall overcome. Jitanyararia Afrika muthoni wa wainaina wenda kunania jita mzima hadoine nyarari garana msho wa kirumba wa kirush furahide ai wakirumba nake niki na nwe nire methako yakwa ndirandikira atu mrucio no guo njukaga live ri wakirumba ri niki yakinduta mucie ndakana kuma kido akoragwo mboreri taru ono menya kuri ari niye mwenyewe ndio kuri ari mboreri ni urageria kuhura thimu ndirathie niki erauga muteja unapigia hata hana simu utaka kupatikana hata hana simu hata simu haidi na angikorwe kuhihi rutika nake uri ithati buraide akeriba mande no riri ndagaikorwo ni handu quarantine kana thina ma ati quarantine ni quarantine yake ya nyumba ni kuhe quarantine kana tabroketi ri ukira methirimo riwe tabroketi methirimo kwa nyumba tabroketi oguo na no ramuheire rutha ndwe na thigoko arauga thigoko ni ndarega kuria thigoko mucie. Happy Labor Day. Yes umuthi akire thigoko nikio igwa ngikugeithia ngakwira Merry Christmas umuthi ni thigoko ya andu a wira Merry Christmas etagwo Labor Day tariki 1 mweri wa gatano etagwo Labor Day wira mundu wothe muruti kifarua na thigino yake Merry Labor Day etagwo Happy Labor Day kwa nyuko kihana atia gotire na kauru na ndirakiugite mehemehe iria ciranginyira wiriga kuga ati ndionekanaga mucie na ngaigua ono rakiona kamucie ciana iria ndu ona kirigo ndakiugaga owo ikara mucie ciana iria ndu kugo ndore na problem acha ati na problem ethio thoko no itwe sonjo nduguro emwe komwe ni muthuru wetagwo Dr. Wycliffe Nyang'ao aya akorwo ajoagara mini ikwani tondu wa essential services ni ogwitikirio gutwekania na ndagitari uyu nake ri no ices aya mwe essential services nyamuneyo ithuĩ to maceci uyu meri nie ona muthigari guturugamia ndiramura nie ndegeces nake akauga we ndegeces Ndororio ID gibande ni manjui physically nie kundu itoyo no agoganda Nyang'ao ri nake akaneana kibande giake Dr. Nyang'ao akaneana kibande giake tukarekwo tuthie no mothe tu bakue gucererwo guthire ati ogikinya ihendu ri kamwambato-ini ri guku kwiheho ugioka uguo ri ngari nayo ri chui kuguru na hindu yangi no yathukiire kuguru kai kwina mugambo ni ho ndirarigwo na ni ngari njeru KPP 118 gari njeru na gikari kieru uguo KPP 118 KPP tiathene ni njeru ndirauga rangi mweru nona bonnet ti yayo bonnet yari itinga itinga kana rori na utagitare Nyang'ao ri ngari ya gutha kuguru umucenjia no ithe tonie aya no wekete mechanical hora ucenjia maguru niri niwe horo wegie ciuma guti undu ungiaga nona guconga miko guthondeka kamata ene kunyita kiria kothi ya keri ya gatatu turaitwa chips turaitwa ngima hau ni ndi hatari kugo cuma yothe cuma twende ati kuguru kuharukia uguo kuguru riu no igwa ni kamwambato-ini kuguru goko ngithi kuiga uguo ri kwagaragara oyo urauga wekiria we professional kwagaragara riu ngithi kuya uko niguo njoe gukujikira guku ri guku kwagaragara gukurugamitio uguo na no igwa ni kamuiko goko riu hakiri ri ta njira atiriri ngomba gwikira guku kana ngomba gutengeria guku no abire tengerie no hana thina maita meri ndara pale ari o ngari-ini ndagitari
Ndenda kuma. Dr. Nyang'au, ndio guthondeka andu. Wano moko. Now. No hahari. Goko kwi hahathi. Koguo ndenda kwira Dr. Nyang'au atiriri. Ni ndengerania na kuria. Ode. Nake ekirage kuriku. Goko kongi. Koguo ndoka no guthitogo. Muguthie. No guthitogo thie. Na ndio wa githa. Lau nie goko ndigutengeretie ri. Kororete andu-ini. Tutukate haria kenda. Lau nie ndirathie ngiugaga atiriri. Riu ndenda kwirora Nyang'au. Nyang'au. Ngethi kiugaga Nyang'au ri. Akiume ngari. Nyang'au toka. Nyang'au toka. Nyang'au toka. Nyang'au toka. Now. Juga Nyang'au toka ri. Taelio Kipchoge. Juga Nyang'au toka ri. Kumbe ndauga Nyang'au toka. Na wandu aria me kuria mbere ri. Guku marorete ri. Magacia ni ndreta Nyang'au. Hado manyitira kuguru ri. Namajia konyonia ati ndireciria wega mutu wakwa ti mwe ucio ne thena bweri no haroke tangarite kiuga Nyang'au toka Nyang'au baba Nyang'au ndu macire ko maruma ndira maruma kugwa na matingi kunyitira kuguru guku uraruma no nyitiro kuna ne kuruma no uraruma pozo urenda gwita andu nginya Nyang'au no nake Nyang'au ri ari ona ndiraigua ne kagatheti arathoma hau uguo ndagitari gitari lawe ndateithio ne ng'ombe kwathi kuringite ng'ombe kwariga ng'ombe ri kwagwa hau na ng'ombe agwa mwena uyu ungi now ng'ombe ri tondia miaka ni kuringika ri ng'ombe tondia miaka ni kuringika ri riu ni ndute shati enje kuhurutira ngo kumehe fast ndikaje kurehia ng'ombe ona wanjirite wanatuika ndagitari wa ni se uthakirike itangithondeka veterinary na endaga taru ngegenda riri taru nge agwika ati uguo ri kuhihia ri endoga ikarira ng'ombe nda ni ndamaikarira nda ria mbere ria keri ng'ombe anjia kuhihia yokira ni kwambatia kuguru buru nyabatite na ikarima na shati itake na shati ngemaigeria kiande oguo nyabate Nyang'au ario ngari-ini ndathie ndacenjia riu toni ni lift ndiraheo ri andu atuheagwo lift rimwe ni tukorwo twina mathina maingi muno ndathi ndaiga guku thithinite ndacenjia kuguru twagiuka na Nyang'au wakwa na ndekuga pore ndekuiguaga ndukumunegenia umurie niki we ona ndaona ta heri undu weka ona tari kwathimura ndathimura twagiuka twakiuga no sawa Dr. Nyang'au tafadhali muthenya ungi ni ndari tawakirumba horo wa ndagitari ucio muthenya kiri essential services ndari tawakirumba horo wa ndagitari ucio akeja to ndie na ngari yakwa ndiragiuka nayo ri na matatu no igua citirakira na haria ri utari giake ndari ngoro twagikinya no ricoka winuke atia urinuka atia na Dr. Nyang'au uyu ni ngumuhurira thimu na kwenda tainukaga wacoka geka atia ni ndebangaga ni ndandu Ngai ni ndi mundu wa Ngai ni ugakoma guku kana turagio ni kwiyumia no makori inuka tondu riu ri Majangwa ndangitikira muthuri gukoma Nairobi Majangwa aorire haya Majangwa ndari acoka ndatuye aria Mombasa gotu pale Kayambombo Kayambombo alipotelea Kayambombo ni partial lockdown yatumire ikare kwa ukana hapana hii mambo ya divorce kidogo kwa Kayambombo chomoka mwenyewe kaenda ruko muthere ndi urerugira tha ici guo nikio ndona hena gathina guo itire thina au kwende ndakorera nyumba ihingure nyumba etuitwo nguo ikahurwo ikanikwo na ndiye no ndirandora ndiracokia nyumba ndi mundu wa Ngai ciarende gutuika mutumia ucio he mundu uraro akona kizangire ika na please andu athogono yangikora ni murona rendi njega ingihota kutungata arathogotha kuburi uguo arathogotha kuburi arahingura ri arahura araruta nguo arahura aracianika ni ndoka no nguo ndiracokirie ciumite
ikaini urarorwo wega no ndingekwira no na ndangetiga nginya karatathi no riwe mutheri miaka ni ugithire biu no muhaka wike kindu gitagwo ukatie dem utafute dem mwenye atashikilia hiyo place ya majangwa dem twakenjire dem yo na haria kenda dem yo ona kungiura ona kungera riwa ririku au mutikaga mai mwe ria wakenda ona ndara mari maganyeni kaingĩ nĩ mahũraga na nyamũ ĩrĩa etagwo mbombo hinga ngoro arĩrĩ kairĩtu kega wethe kairĩtu kega gĩgũkũroraga kũrugĩra gwakorwo kũrĩa nĩ ũrugĩirwo mahikire acio nĩ mahikire airĩtu akwa mahikire othe tiga rĩu no ciana icio ciragũcera no itingĩũka nĩ ũndũ wa maũndũ maya tondũ wĩtũingagĩrĩra na wakĩrumba tũrĩ andwĩki-rĩ rĩu we ũkwenda ũikare wĩ wa andwĩki ĩni tũmanĩrĩrie muri mwethwa tondu mutire mwahika leka tuki matumbwi so DJ Karize tuno muthi na mzima twabe tukirie rwimbo muthi nya rwimbo utike kwigwo vitamini ya kamebeka yukamu ingiriri kana hashtag we shall overcome COVID-19 ndiye na mbere gutafania makinya maria magifati nowe ngai we watoranĩirie njamba cia ita We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.